Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra, gũtwĩhokera mathaa maku na kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũtwaragĩrĩria maũndũ marĩa mothe mahutanĩtie na thũgũrĩ, ciringi, ũrĩa ĩmũrĩkagwo na ĩrĩa ĩngĩ, ũhoro wĩgiĩ magoti, wonjoria na nginya ũtonga wa bũrũri. Tũrageria kũrũmbũiya mũrĩmi wa macani na anyiti itemi arĩa angĩ matiganĩte thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa macani, tondũ harĩ igoti rĩranjĩrĩirie kũruta wĩra mweri ũcio wakorwo wathira rĩa gĩcunjĩ gĩa kĩbũgũ gaturumo inyanya rĩa macani marĩa mothe marĩendagio nja wa bũrũri. Ministry ya ũrĩmi ĩkiuga anyiti itemi nĩ mahoetwo mawoni mao na magĩtĩkĩria ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩhanĩka. Mũrĩmi nake arauga atĩa? Mwendia wa macani arauga atĩa? Ataramu a magoti nao marauga atĩa igũrũ rĩgiĩ matanya ma thirikari ma kũngania magoti makĩria? Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia na mbere, tũkĩririkana atĩ kwa ihinda iraya o makĩria arĩmi kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri arĩa makoragwo mekĩrĩire ũrĩmi ũyũ wa macani nĩ makoretwo magĩkaya na njĩra nene kuma o harĩ ũrĩmi o nginyagia wendia wa macani mao. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora kana hihi magoti maya megũkorwo magĩcokio kũrĩ mũrĩmi, na hihi kana nĩ megũkorwo makĩhutia na njĩra oro yothe mbeca iria mũrĩmi akoragwo akĩona thutha wa macani make gũkorwo makĩendio. Ririkana nĩ tũkoretwo tũkĩona kũrĩ mabũrũri matiganĩte marĩa makoretwo makĩeherera macani ma Kenya, na hihi nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya kana hihi ũhoro wĩgiĩ magoti maya nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magũgĩkorwo magĩcũngĩrĩria ona mabũrũri mangĩ ona mabũrũri mangĩ gũkorwo magĩ gũkorwo makĩ makĩeherera thoko ya Kenya, kana hihi nĩ mũrĩmi agũkorwo akĩrũmbũiyo. Mũcoki, mũthenya wa ira nĩ tũronire rũhonge rwa macani gũkũ bũrũri-inĩ rũgĩkĩgeria gũtheria na njĩra nene maũndũ megiĩ magoti maya mothe makoretwo makiuga, na kũringana nao magoti maya magũkorwo makĩehereria mũrĩmi wa macani mũrigo no ti kũmũhutia ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩigua. Hau tũgũthikĩrĩria mawoni ma anyiti itemi. Ningĩ makĩria ya ũguo, ririkana andĩki aitũ a mohoro marĩ kũrĩa matũũra-inĩ matiganĩte makĩaranĩria na mũrĩmi wa macani, endia a macani na arĩa angĩ mahutanĩtie na thũgũrĩ ĩno nĩgetha tũkĩmenye mawoni mao nĩ marĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno. Na ningĩ no ũkorwo ũgĩtwĩrorera kũrĩa thĩinĩ wa YouTube, na oho no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya, na ũkorwo ũgĩtũhe woni waku makĩria mũno angĩkorwo wĩ mũrĩmi wa macani. Kwa ihinda rĩrĩ, mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ, Mũcoki ambe atũhe mohoro. Na njĩra nguhĩ mbere ya twanjirie tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo, tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ thũgũrĩ ya macani gũkũ bũrũri-inĩ, tũkĩona kana nĩ tũkuona kĩhonia igũrũ rĩa moritũ marĩa makoretwo kuo, na angĩkorwo gũkĩrĩ na mawega tũthiĩ na mbere na gũtindĩkana na mawega macio. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, na tũkĩanjĩrĩria President William Ruto nĩ ũmũkanĩtie thutha wa ũkiri mũnene wĩgiĩ wagagu wa gwaka ceceni ya kũiga keheri-inĩ arwaru a Ebola a bũrũri wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga thirikari nĩ ĩkĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatonya gũkũ bũrũri-inĩ, makĩnyitanĩra na mabũrũri marĩa makoretwo makĩnyitanĩra na Kenya arĩ hamwe na bũrũri wa Amerika. Arauga Kenya nĩ ĩnyitĩrĩire kana nĩ ĩnyitanĩire na bũrũri wa Amerika kwa ihinda iraya kũhĩtana na mĩrimũ ta HIV na AIDS, COVID-19 na nginya rĩu mũrimũ wa Ebola. Arauga ceceni ya kũiga arwaru a Ebola ĩrĩa ĩrakwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia hamwe na ũnyitanĩri na bũrũri wa Amerika ti ũndũ wa mwanya kana ũtarĩ woneka rĩngĩ tondũ nĩ ũnyitanĩri ũkoretwo ho gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ kwa ihinda iraya. The American government is doing is to work with us in partnership to build the capacity to make sure that if ever we needed a facility, that facility will be there to serve the people of Kenya and to serve our friends, including the Americans. And let me say this for the avoidance of any doubt. This is not the first time we are doing such a facility with partners. During COVID, we built a whole facility. I am wondering why anybody would want to politicize, to mobilize negative politics on a matter so serious as a pandemic. you know. We are a responsible government. We know what we are doing. So people should relax. You know, politicians should avoid reckless, unnecessary talk that doesn't mean anything. Mũtongoria wa kĩama gĩa Safina Jimmy Wanjigi nake nĩamenereirie waki wa ceceni ĩyo ya gũtangĩkĩra arwaru mũrimũ wa Ebola kaunti-inĩ ya Laikipia. Akĩaria thutha wa mũcemanio na mũingĩ wa kaunti ya Mombatha igũrũ rĩgiĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, Wanjigi arauga atĩ thirikari ĩbatiĩ gũtĩa watho wa igoti ũrĩa warũgamirie waki wa gĩceceni kĩu. Kahinda-inĩ ũrĩa kau ningĩ nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ atongoria na mũno makĩria a mwena wa mũng'ethanĩro mabatiĩ gũkorwo magĩtarĩria mĩbango na mĩtaratara yao ya gũteithia Akenya, akiuga ũteti wa mĩario ti mũiganu ĩndĩ atongoria mabatiĩ gũkorwo makĩonania kĩrĩa magekĩra mũingĩ mangĩgathurwo gĩthurano-inĩ twerekeire. Anasema Waamerikana hawawezi kufika huko kwake kama wako na hiyo Ebola. Sasa tunawaleta hapa nini? Hiyo ukarimu ndio ulileta ukoloni hapa. Hiyo hiyo ukarimu wa Mwafrika, hiyo tumeipinga, tunaipinga kabisa. Ya pili, mambo ya opposition, hata sisi tuko kwa opposition na mushike vizuri, lakini twasema opposition iwe kitu ya wananchi wa Kenya, si kusema tu one term, two term, no term. Hiyo ni maslogan kama ile ya Hustler Dynasty kama nini nini. Twasema tuzungumzie mambo ya wananchi wa Kenya, ile kitu ambao inasumbua wananchi wa Kenya. Kũngĩ kũ mũingĩ na atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩgiĩ rĩendekithia rĩa gũthondeka ceceni ya kũiga keheri-inĩ arwaru a Ebola a bũrũri wa Amerika kaunti-inĩ ya Laikipia. Marauga nĩ harĩ bata mũnene thirikari gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ mbere ya gũkinyanĩria ũndũ ũngĩiga mĩtũrĩre ya mũingĩ ũgwati-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio hĩndĩ ya gũkũngũĩra thigũkũ ya Madaraka gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Haya haya, basi asante sana kwa binti, huwa wanasema halo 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 halo, nani amejua kuna hatari ya Ebola? Mkono tu Ebola, wengine hatutii. Mambo mengi yale yanaharibika mtaani na nchini, mambo mengi mabaya yale yanafanywa na watoto wetu, ni sisi wazazi tumewaachilia nyumbani, hatuwaangalii vizuri. Watoto wako na shida zao, lakini tusiwaachilie. Wanatuhitaji sisi tuwaongoze ili wawe viongozi wazuri wa kesho. Mũrimũ wa Ebola nĩ mũrimũ andũ metigĩrĩte mũno thĩinĩ wa thĩ yothe, na hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua atĩ Kenya nĩyo ĩcagũrĩtwo atĩ yũke ĩthondekwo facility ĩrĩa arwaru a mũrimũ wa Ebola marĩthondekagĩrwo, nĩ tũkũigua twĩna ihoru inene mũno ithuĩ ta aikari a Kenya, nĩ tondũ tũtiramenya mĩbango ĩrĩa ĩthondeketwo ĩrĩa ĩgũtũma tũkorwo tũkĩheo guarantee ya ũgitĩri atĩ ona andũ acio marehwo gũthondekerwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũndũ ũcio ndũkauma thĩinĩ wa kũndũ kũu, tondũ tũtingĩenda gũtuĩke atĩ facility ĩyo no ĩthondekwo ĩcoke ĩtuĩke atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ ũgwati thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya mũingĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũgũtware kaunti-inĩ ya Nyandarua ona mbere ya mũgithi wa kuma Girigithi gũthiĩ Nyahururu ũrugũrĩtio ũmũthĩ ta ũrĩa kũrabangĩtwo. Mũgithi ũcio nĩ ũkuruhanĩte mũtino wa mbere wa barabara. Mũthenya wa ira ũtukũ, andũ arĩa bamĩrĩ ĩmwe arĩa marathiaga thibitarĩ wa JM Kariuki mwena wa Ol Kalou nĩ maragurarire thutha wa ngari yao kũgũthwo nĩ mũgithi ũrĩa kũrerĩkana ndũrakĩtie matawa. Aikari maugĩte nĩ kũrarĩ na bata mũnene wa mũingĩ gũthomithio ciĩgiĩ ũgitĩri, na oho kambuni ya Kenya Railways gwĩkĩra marũri ma barabara kũrĩa reri ĩno ĩkĩranĩirie barabara ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra gũtinagĩa na mĩtino. Arĩa maragurarire maraguthũkirio thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki ona gũtuĩka matirĩ hatĩka-inĩ. He mũndũ ũragũthĩirwo harĩa Rũriĩ Primary, ũmũthĩ he mũndũ wagũthĩrwo haha JM Hospital. Tũraria ũhoro wa handũ mũgithi ũkĩrĩte gatagatĩ wa rami ĩrĩa ĩingĩrĩte thibitarĩ, na hatirĩ na signpost ĩronania atĩ mũgithi nĩ ũrakorwo ũkĩhetũkĩra handũ hau. Reri ĩno rĩrĩa ĩrekĩragwo matirĩ marekĩra signage iria cionanagia haha he reri ĩhetũkaga. Wa kerĩ, ĩgũthiaga kũ na gũtirĩ mũndũ ũrakuo thaa ici, tondũ ĩraraunchwo rũciũ rĩ, nĩkĩĩ kĩu ĩgũthiaga kũgĩra mwena wa Nyahururu thaa ici ũtukũ? Wa kana, raũ mena bata na mĩoyo yao gũkĩra reri ĩyo yanyu. Ona kaba reri ĩyo ndĩkanakio gũkĩra o mũthenya ira ũmwe ũmũthĩ andũ angĩ erĩ me casualty. Within the time that mũraraunchi rĩ, we already have three casualties. Gwĩkinya mũico wa mweri rĩ, tũkona andũ aigana? Mũgithi ũtarĩ matawa na ũtarĩ honi, na ithuĩ twĩrĩga kuona mũgithi mĩaka 43 mĩhetũku nĩ wake. Angĩkorwo matirahota kwĩharĩrĩria, nĩ tũĩ wega atĩ nĩ gĩtĩ maretha gũkũ na mũgithi ũcio, no rĩu rĩ, matiambe meharĩrĩrie. Na mũthia, andũ arĩa maikaraga na mawathe ngũrani kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwala gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Machakos nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa indo ngũrani cia kũmateithĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ yao, imwe ciacio arĩ wheelchairs, ũteithio wa kũrĩha thukuru hamwe na taurũ cia ũtheru kũrĩ airĩtu kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega mwena ũcio. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Masisia Foundation augĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ ĩta njĩra ya gũteithĩrĩria arutwo arĩa marĩ na thĩna wa bithi nĩguo mathiĩ na mbere na mathomo na kũrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe. Nĩ ũteithio wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ arĩa magunĩkĩte, makiuga nĩ ũkũmahũthĩria mĩtũrĩre na gĩkĩro kĩnene. Mimi nafurahi sana kwa kupata wheelchair. Itakuwa ikinisaidia wakati mimi nataka kuenda sokoni, nikisukuma naenda naye, alafu nakirudishwa nyumbani. Nimesema asante kwa kupatiwa hiyo, itanisaidia wakati wowote. Hata nikienda wapi, hata ikiwa mgonjwa ugonjwa gani, nitakuwa nikitembea naye. Nimepata wheelchair, nitakuwa nikizunguka huko nje na nikuenda kanisani. Nafurahia sana. Kwa hivyo nitaangalia sana kwa kuangalia isiharibike, maana najua ni kitu kinanisaidia sana. Nimeharibu wakati wangu nikuja kuitafuta, nikaitafuta, nikaipata, na sasa kama vile nimeipata mimi nitaiangalia, itaizuia isiharibike upesi. My target mostly ni watoto wasome na watu wetu wa Mwala wale wana shida na disability. Although we are venturing kwa mambo mengi, but we are dwelling mostly kwa kusomesha watoto na wale watu wako na disability. I'm appealing to well wishers. We partner ndio to make sure our people, watu wetu hawajapata shida. Especially nimeona watoto wengi wana issue na school fees in our constituency. Na si yetu peke yetu, within Machakos. So I'm appealing to well wishers tushikane kwa hii movement nimeanza ambayo ni ya kusomesha watoto. Hau nĩho tũkinyia mũthia mohoro maitũ na njĩra nguhĩ nĩgetha tũkĩanjĩrĩrie ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩgeria kũrũmbũiya wa mbere mũno makĩria mũrĩmi wa macani nĩ wanyiti itemi arĩa twĩ nao gũkũ studio. Ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na arĩmi angĩ makoretwo magĩteterwo nĩ anyiti itemi na nginya ateti gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi a makorobia, kahũa na nginya macani. Ũguo nĩ tũkũgeria kũrũmbũiya magoti macio mothe tũkĩhũthĩra igoti rĩrĩ rĩmwe rĩa macani tũmenye nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na kana mũrĩmi nĩ egũteithĩka, na angĩkorwo nĩ egũteithĩka tumenye kana magoti macio angĩkorwo nĩ mekũmũteithia kana ona no mongererwo makĩria. No kwa ihinda rĩrĩ ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha Wambui atũkũrĩrie ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno Mũcoki, na toguo wakorwo ũkiuga nĩ ihinda rĩega tũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ thĩinĩ wa studio citũ, rĩu nĩo megũkorwo magĩtũteithĩrĩria hihi kũmenya ũrĩa ũrĩmi ona thũgũrĩ ya macani ĩkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ, na kana hihi nĩ maragĩkorwo magĩtaũkwo nĩ mawatho marĩa makoretwo kuo kana mawatho marĩa makoretwo magĩkĩrwo rũhonge-inĩ rũrũ, na nĩguo gũkĩgeria kũgacĩrithia ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ makĩria mũno tũkĩririkana atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Na ageni arĩa ndĩ nao thĩinĩ wa studio, ũrĩa ũndaihĩrĩirie mũno nĩ Charles Wanyoike, ũrĩa nĩ chairman wa ithĩi cia Theta kũrĩa mwena wa Ndarugo, nake ũrĩa ũnguhĩrĩirie mũno arĩ wa Mbũgũ wa Gacunjĩ, nake nĩ mũrĩmi wa macani kũrĩa mwena wa Kanyenya-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Karibuni sana gũkũ kwa Inooro TV, na ngwambĩrĩria nawe Bwana Wanyoike. Yes. Ũgĩkĩambe ũgĩkeithie mwĩroreri na hihi ũgĩkorwo ũgĩtũtarĩria ũgĩtũtarĩria oro hanini tu ũrĩa ũrĩmi wa macani ũgĩkoretwo mwena ũcio wa Theta. Thengiũ mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Wanyoike wa Gatĩthĩ na ndĩ mũrĩmi wa kuma factory ĩtagwo Theta na ngacoka ngathurwo ndĩ chairman wa factory ĩtagwo Theta na nĩ tũkoragwo na factory ĩngĩ ĩtagwo Ndarugo nĩ subsidiary ya Theta na nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ mĩaka mĩingĩ. Niĩ ta nĩ hakwa ngoretwo ndĩ mũrĩmi makĩria ya mĩaka 30 na mĩaka ĩyo ngoretwo ndĩ mũrĩmi nĩ njũĩ mathĩna maingĩ marĩa arĩmi makoragwo namo na rĩrĩa twaingĩrĩire ũhoro wa tea reforms nĩ tũkoretwo tũkĩrora maũndũ marĩa mangĩtũma mũrĩmi agunĩke na marĩa mangĩteithia mũrĩmi witũ tondũ nĩ tũmenyete mathĩna maingĩ ma arĩmi marĩa me kũrĩa ground nĩ ũhoro wa kwaga mbeca. Mbeca igakorwo mbeca nĩ cionekaga rĩngĩ macani mendio no ũgakorera mbeca icio itirakinyĩra mũrĩmi. Koguo hakwa hamwe na andũ arĩa tũkoretwo nao thĩinĩ wa bodi nĩ tũkoretwo tũkĩgitĩra mũno ũhoro wa indo iria cirĩ cia arĩmi na ũrĩmi in general wa macani. Rĩu maũndũ macio mangĩ mothe magĩkoretwo tũgĩthondeka no nĩ harĩ na magoti magĩkoretwo ho na nĩ tũkwaria ũhoro wamo. Tũkũmarĩrĩria. Yes. Aha, Bwana Wambugu, karibu sana. Okay, asante. Nawe ndĩkwe mweke wambe ũgeithie mwĩroreri na ũgĩtũtarĩrie ũrĩa kũrĩa mwena wa Kanyenya-inĩ ũrĩmi wa macani ũgĩkoretwo ũkĩmũtwara. Okay, nĩ wega. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Wambũgũ wa Gacunjĩ na ndĩ mũrĩmi wa macani wa itinga rĩa Kanyenya-inĩ. Na nĩ ngũkĩenda kuoya kamweke gaka ngeithie arĩmi othe arĩa marĩmaga cai thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũno mũno tũtongoretio nĩ arĩmi arĩa marĩmaga kũrĩa gwitũ Kanyenya-inĩ. Kuma kũrĩa Karumo, kuma kũrĩa Ndũinĩ, kuma kũrĩa Tuthũ, kuma Wanjerere, gũthiĩ Gĩthĩga, gũthiĩ Kĩbutha na Gĩtũgũ. Na arĩmi othe general arĩa marĩmaga cai thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ ũmũthĩ tũkire twarie ũhoro wa macani na ũrĩa thirikari ĩtũhatĩrĩirie thĩinĩ wa magoti ma macani. Aha. Ngwambĩrĩria nawe Bwana Wanyoike na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtwĩra mathĩna marĩa makoretwo kuo ũrĩmi-inĩ wa macani ũhoro-inĩ wĩgiĩ indo iria mũhũthagĩra kana hihi nĩ mwagũithĩirio thogora kana nĩ mũkĩroretwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ta ũrĩa twanakĩigua gũkĩranĩrwo. Wa mbere njuge arĩmi aitũ a macani nĩ makoretwo makĩrutanĩria mũno mũno in general Kenya ĩ yothe na nĩ makoretwo makĩrutanĩria ũhoro wa ũrĩmi wa macani na nĩ mageretie thĩinĩ wa sector ĩyo kũmĩrũgamia kuma mĩaka ĩrĩa mambĩrĩirie kũrĩma. Na njuge nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mostly ũhoro ũkoniĩ production ya macani kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Nĩ kũrĩ mathĩna tũkoretwo namo. Wa mbere ta kĩndũ gĩtagwo fertilizer nĩ tuonete mĩaka ĩigana ũna he mwaka KTDA tondũ nĩwe ĩkĩrũgamĩrĩire factory nyingĩ he mwaka twagire fertilizer nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo kuo bũrũri-inĩ na no tũragĩthiĩ na mbere. Njuge mathĩna marĩa mangĩ tũkoretwo namo mostly nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũra produce cai kana manufacturing na ũhoro wa kũ manufacture cai from green leaf to made tea nĩ harĩ cost ĩkoragwo kuo na cost ĩyo maita maingĩ ĩcokaga o harĩa harĩ mũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa cai wendio. Na cost imwe nĩ ta ũhoro wa maguta, ũhoro wa kĩndũ ta energy in general na ũhoro wa labour. Macio nĩ maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno mostly thĩinĩ wa factory citũ. Na tondũ macani no kinya magĩthĩo na no kinya mahũthĩre andũ arĩa megũthondeka rĩu no kinya tũkĩgĩe na labour na no kinya tũkũhũthĩra energy, ũhoro wa thitima na mathĩna ta macio. Thĩna ũrĩa ũngĩ ingĩgweta ũkoniĩ ũrĩmi sana sana witũ wa macani. Macani maitũ matihũragwo ndawa, so nĩ tũgathaga Ngai tondũ gĩcani gĩtiĩkĩragwo ndawa ona ĩrĩkũ. No ũndũ ũrĩa gĩcani gĩkaga rĩrĩa gĩatuo nĩ gĩthiaga gĩkiumaga gĩkiumaga o kinya hĩndĩ ĩrĩa gĩgakinya rĩu ningĩ ũhoro wa kũpuruni. Rĩu gatagatĩ-inĩ kau rĩ nĩ kũrĩ na labour cost na labour nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩhinyĩrĩria mũrĩmi. Na wa mbere factory ta cia West kana iria private nĩ matũmagĩra kĩndũ ta machineries. Ithuĩ thĩinĩ wa KTDA most of our factory tũtihũthagĩra ũhoro wa kũ pluck cai na kĩndũ gĩgwĩtwo macini. Macini, aha. Tũhũthagĩra hand pick. Na ũhoro ũcio nĩguo ũtũmaga tũgĩe na quality ya macani in the east of Rift, kuma Kiambu nginya kũrĩa gũgwĩtwo Meru, zone 7. Na mathĩna ma mũrĩmi makoragwo me general, tondũ kĩrĩa mũrĩmi endaga nĩ mbia. Arendaga mbeca cingĩre thĩinĩ wa mũhuko. Na koguo maũndũ macio nĩmo tũkoretwo tũkĩrora. Niĩ ndĩ ta chairman wa factory icio cierĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩrora mathĩna macio nĩgetha tũkageria gũkĩ improve ona mĩtũrĩre ya arĩmi aitũ. Aha. Bwana Wambugu, mathĩna macio nomo me kũrĩa mwena wa Kanyenya-inĩ? Reke njuge ona tũtekũrora Kanyenya-inĩ, njuge mathĩna ma cai rĩ. Mwaka wa 2020 nĩ twarĩ na reform 2020 2021. Na reform icio ciatongoragio nĩ waziri ũgwĩtwo Peter Munya. Na hĩndĩ ĩyo mũrĩmi nĩ agĩire na mwĩhoko mũno, na nĩ tũcokagĩria Munya ngatho mũno na the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ rĩrĩa reform icio ciokire rĩ, mũrĩmi eciririe nĩ agĩa na mwĩhoko wa kuona mbeca. Na mũrĩmi nĩ athiĩte wega, no rĩu mũrĩmi athiĩte athirĩte. Koguo mũrĩmi wa cai rĩ, ndarĩ arakinya harĩa hagĩrĩire nĩ gũkinywo, ona ndarĩ hakuhĩ gũkinya. No mũrĩmi wa cai rĩ, kaingĩ tugaga aikare na Ngai na ehoke Ngai. Mũrĩmi wa macani ena mathĩna maingĩ, tondũ ta rĩu bataraitha ĩno director arauga rĩ, bataraitha tũrekĩire nginya December rĩrĩa kwaraga. Rĩrĩa kwarĩte. Tũrekĩra Januari rĩrĩa kwĩ riũa. Mũrĩmi wa cai rĩ, abatiĩ gwĩkĩra bataraitha yake mweri wa mũgwanja na mweri wa ĩnana. Na mwaka wa 2023, mwaka wa 2022, bataraitha nĩ yokaga wega, tondũ yokaga mweri wa ĩnana na mweri wa mũgwanja. No kuma 2023 na 2024 na 2025, tũkoretwo na thĩna mũno wa bataraitha. Koguo mũrĩmi rĩ, mũrĩmi wa macani ndarĩ ararorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ tũroria directors, tondũ twauga tũrie thirikari nĩyo rĩu ĩtũragĩte tũgathira. Koguo tũroria directors ũhoro wa bataraitha. Mũrekĩra, ngũrenge hanini, mũrekĩra hĩndĩ ĩyo tondũ ĩroka ĩcereirwo kana? Tũrekĩra hĩndĩ ĩyo tondũ bataraitha yoka ĩcereirwo, na rĩngĩ hihi nĩ mũndũ wagĩa na interest ciake, ona nĩ abatiĩ gũikia guoko hau, ona arĩa mekuondete bataraitha matibatiĩ kuonda bataraitha, na mũrĩmi we nĩetereire bataraitha, tondũ mũrĩmi we oĩ ekĩre bataraitha mweri wa mũgwanja, atue cai mweri wa kenda, wa 10, wa 11 na Dithemba, ambe ahinge mini bonus. No rĩrĩa thirikari ĩkwaga kũrehere mũrĩmi bataraitha tene, kũu nĩ kuna mũrĩmi guoko. Koguo nĩ tũroria directors na andũ arĩa marĩhaga bataraitha, mũrĩmi ti mũkenu nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio bataraitha. Aha. Ũguo nĩguo twakorwo tũkĩambĩrĩria ndereti mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũkorwo tũgĩtwara mwaro kũrĩ mwena wa Mũcoki, nĩgetha nake tũkorwo tũkĩmenya ageni arĩa arĩ nao na hihi megũkorwo magĩtwambĩrĩria ndereti na njĩra ĩrĩkũ. Mũcoki. Thengi mũno Wambui, nĩ twakĩrania mũkĩro ũyũ ũngĩ wa studio, na nĩ ageni arĩa ndĩ nao nĩ erĩ. Wa mbere nĩ mũtaaramu wa magoti, ndagĩtarĩ Regina Kĩng'ũri, nĩ egũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũtaũkĩrwo, tondũ to sector ĩno ya ũrĩmi ĩhutĩtio nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kwĩna ndereti ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna kana finance bill ya mwaka ũyũ wa 2026. Bajeti ya bũrũri nayo nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthomwo tarĩki 11 mweri twerekeire, na gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩa thirikari ĩhũthagĩra gũtabania mĩbango ya ũthii wa na mbere nĩ magoti. Nĩ egũtũtarĩria ũrĩa mũbango ũcio ũkoretwo ũgĩterebwo. Ũcio ũngĩ nĩ Senator wa kaunti ya Kirinyaga, Mheshimiwa Kamau Mũrango, nĩ ũmwe wa atongoria arĩa nao makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kwarĩrĩria mũno makĩria arĩmi a kahũa, macani na nginya makorobia. Ningĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate harĩa kabere nĩwe warĩ chairman wa kamĩtĩ ya ngirigaca kana ũrĩmi, na nĩ egũtũmenyithia thutha wake kwehera gĩturwa-inĩ kĩu aratindĩka mĩhang'o ĩyo na njĩra ĩtariĩ atĩa. Karibuni sana gũkũ kwa Inooro. Thank you very much. Na mheshimiwa, ngwanjia nawe. He hĩndĩ wĩrĩga gũkorwo na gĩikaro na andĩki a mohoro na ũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ magoti maya. Kuma hĩndĩ ĩyo gũkinya rĩu, kũrĩ ũndũ ũcenjetie? Wa mbere mũcoki, nyambe ngeithia Akenya othe, arĩmi othe a macani, mũno mũno makuma mwena wa Kirinyaga. Niĩ mũcoki ngorwo ndĩ mũrĩmi, gũtirĩ kĩndũ ndĩtarĩmaga na ngabangi. Na nĩ ũndũ ũtarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho. Macani makwa ndwaraga gĩthĩi gĩa Kangeita, na aciari matwaraga Kĩmunye. Koguo nĩ ngoragwo onani rĩrĩa mũrĩmi arathĩnĩka, ngoragwo ũmwe wa kũthĩnĩka. Koguo nyambe ngeithie ikari na arĩmi a Kirinyaga. Tondu arĩmi ma Kĩrĩnyaga akorwo ndararĩma macani ararĩma kabũa, akorwo ti kabũa nĩ mũcere nĩ indo ingĩ. Ona mwarimũ wakwa ndĩmũririkane mwĩtagwo Ndũrũ wa Njogu aratwĩrorera, nĩ aroraga Inooro mũno. Njuge ũndũ wa mbere, Mũcoki, ũrĩa ndĩngĩka bana ta senator, ũndũ wa mbere nĩ kũthondeka watho. Ũndũ wa kerĩ nĩ kwaria kũ represent arĩa ngoragwo mathurĩte ko ngĩma represent, na nĩ ngoragwo thurĩtwo nĩ arĩmi. Kĩrĩnyaga 99.9% makoragwo marĩ arĩmi. Nĩ ndarĩtie ũhoro wa macani nĩ ũndũ wa thĩna. No Mũcoki, korwo no nyambe njagie ũhoro wa mũrĩmi wa macani rĩ, wakorwo kũ mũndũ ũkoragwo ũnyarirĩtwo nĩ thirikari nĩ mũrĩmi wa macani. Na ndĩaragia ũguo ngĩtigĩra tondũ ndĩ ũmwe na ndĩ ũmwe ona niĩ ũkoragwo ũkĩnyarirĩrwo ũguo. Tondũ wakorwo ndũĩ Mũcoki, majani makoragwo mena magoti na levies 42, 42 levies. Na korwo no ũnjĩkĩre ngorwo ngĩheraitio vanini, nĩ gũkoragwo kwĩna taxes inyanya ngũrani iria itinagio nĩ KRA, na 30% corporate tax, na nĩ gũkoragwo kwĩna 16% VAT. Na kwĩna levy ĩngĩ tũkwarĩria 0.8% export levy ĩrĩa ĩigĩrĩirwo macani o rĩu ĩrambĩrĩirio from 1st May 2026, mũrĩmi araingĩrĩrwo mũrigo ũngĩ. Agriculture and Food Authority, AFA, ĩrĩa gũtarĩ ũndũ ĩteithagia, ĩyo nĩ ta ngũba. Ĩrĩbagia annual fees ngũrani ngũrani ithano irĩnjĩte kuma ciringi 2000 nginya 2025. Ũngĩthiĩ gũ County National Agency levies, gũ kĩndũ gĩtagwo ta rĩu ũngĩthiĩ gũ Kenya Bureau of Standards, Kenya Ports Authority, KEPHIS, NEVA, NEMA, na korwo no ndĩcitarĩrie nyingĩ no tũtindĩre haha tũkĩarĩrĩria. Warora magoti acio 42 na nĩmo rĩrĩa ndarĩ chairman twarĩ tũkwambĩrĩria na ndigathe wacoka gũkorwo na ũririkane tũmenye ũrĩa tũgũcieheria ibinyagĩrĩria mũrĩmi ikamũrĩkia na vandũ vĩnyivio rĩ, ũgacoka ũgakora ta rĩu kwĩna levy ĩno ĩratinia 0.8%. Na nyambe ngomakie nĩ atĩ levy ĩno ti ya majani arĩa maruma Rwanda na Burundi kana Uganda arĩa mararetwo thĩinĩ wa gĩcukĩro kĩa Mombatha. Tũratinia arĩmi ma Kenya, ũguo macani ma Kenya magakorwo me expensive gũkĩra ma andũ arĩa marenderia macani gũkũ, tondũ gĩcukĩro kĩa Mombatha auction ya majani ĩkoragwo nene mũno thĩinĩ wa thĩ. Ũguo tũgatũma macani ma Kenya matirege kũgũrwo. Ndagĩka ĩno tũraria ũũ na ngwĩciria ũngĩũrire nĩ ũkũigua tũna makĩria ya tani 9,000 ikomete gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ ũrĩa tũthũkĩtie thoko. Mũcoki, twambĩrĩrie na Sudan. Sudan nĩ imwe twatwaraga macani bakuhĩ na tũkendia macani wega mũno. Thirikari ĩno ĩtegwĩciria, ĩtegwĩka mathabu, ĩkĩthiĩ ĩkĩbana passport mbandia, gwĩkorwo kwĩna diplomatic issue, koguo macani maitũ makĩrega kũgũrwo. Ũmũthĩ ũyũ tũrauga rĩ, Uganda nĩ yeretie macani kũu na nĩ mũrĩmi ũyũ wa Kenya, na mũrĩmi ũyũ wa Kenya gũtirĩ kũndũ wagucĩkire na mathĩna acio. Wathiĩ akorwo nĩ Arab, twambĩrĩrie ũhoro wa UAE, ũthiĩ all those Arab countries matũgũragĩra macani, matũgũragĩra macani maitũ gacunjĩ ka kuma 20-25%. Ũmũthĩ ũyũ nĩ maregete kũgũra macani maitũ nĩ ũndũ mena goro, nĩ ũndũ wa 0.8% levy yabĩtũkirio through regulations nĩ mbunge itũ ya bũrũri. Andũ arĩa tũthurĩte marũgamĩrĩre nginya mũrĩmi, na nyende kũgweta hau ũguo kĩndũ gĩtagwo Statutory Instrument Act ĩbete Ona kamĩtĩ gũtuĩka rĩrutĩte wĩra mweri ũmwe. Ĩrutĩte wĩra mwena ũmwe, no nĩguo ndakwĩra nĩ ĩbĩtũkĩte mbunge, ũikarage ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, nĩketha KRA namba 0.8 ĩratwarĩrwo Tea Board of Kenya, ĩronganĩria igoti ĩgatwarĩrwo, ĩkauga atĩ ĩroka atĩ nĩ marketing sijui na gwĩka kĩndũ gĩtagwo kũ stabilize prices. No ndũngĩnjĩra macani rĩrĩa marega kũgũrwo rĩ, nĩ kuona kuona price ũrĩ stabilize, tondũ mũrĩmi arenda kwamba kwendia macani make makorwo magĩkĩthiĩ. Koguo rĩ, ngenda kuga mathĩna acio nĩ tũkũmarĩria nĩ maingĩ, tondũ tũtete thoko makuhĩ ciothe nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo twĩna ũigĩrĩrĩki mwega. Mũrĩmi wa macani akathĩnĩka, na nĩkĩo onaga ngĩaria nĩ ngũkwĩra thĩna ũrĩa tũkoragwo thĩinĩ wa mbunge thĩinĩ wa kũhĩtũkia regulations. Na nĩkĩo onaga itũraga regulation, ũkaigua nĩ cia maĩ ũtukũ, ũkaigua nĩ ciahĩtũkio cia macani ũtukũ. Nĩ ngũcoka ndarie gĩtũmi nĩ ndũĩ, na nĩ watho nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginya ũgĩcenjio nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Koguo ngenda kuga mũrĩmi wa macani na maũndũ acio angĩũigua ũhoro wa fertilizer, ona niĩ ndonire ũndũ ũcio na thĩna ũrĩa warĩ bo. Mũrĩmi no ekuga na chairman, tondũ rĩngĩ no macoke ona mauigue makĩgeria kũhinyĩrĩrio na njĩra ĩngĩ kana ĩtiganĩte. Thirikari ĩrĩa tũnayo ĩingĩrĩire KTDA purchasing ya fertilizer, mũndũ ũmwe mũthiritu wa president agĩtuĩka nĩ ũrenda kũreta fertilizer ĩgĩka ĩgakorwo ĩrakanjwo onde ĩbanĩtwo thutha wa KTDA kũgeria kũreta fertilizer ithaa ibinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ĩgoka ĩkĩingĩrĩrwo ĩgakanjithio nĩ ũndũ thirikari mena interest. Tende ĩkanengerwo mũndũ ũngĩ atena bata na mũrĩmi, batake nĩ mbia. Fertilizer ĩgakinya na goro, tũtiramenya quality ĩtariĩ atĩa, ĩcereirwo nĩgetha tũthondekere andũ erĩ kana atatũ mbia. Nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria kahinda gatarĩ haha tũtegũkĩgweta marĩtwa tondũ matikĩrĩ haha, mheshimiwa, no nĩ sawa. Mbere ya ũtũtarĩirie ũhoro ũcio rĩ, Regina, ũrĩ ta mũtaaramu wa magoti rĩ, O mwaka o mwaka nĩ gũkoragwo na mbũkĩrĩra, tũkoragwo na maũndũ merĩ, finance bill, budget igacoka ĩgathomwo, na o mwaka o mwaka gũtigaga sector ĩrateta. Mwaka mũhĩtũku nĩ ũkũririkana twarĩ o haha tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ magoti o ta maya. Nĩkĩ thirikari ĩnyotagĩra magoti ũũ hihi? Na ndiũĩ kana anyiti itemi na mheshimiwa nake nĩ egũgĩtwĩra haha kana nĩ makoragwo makĩhoywo mawoni igũrũ rĩgiĩ nyongerera ici cia magoti. Nĩguo. Wa mbere na niĩ njuge nĩ thengiũ mũno nĩ kũnjĩta na nĩ ndageithie eroreri, na nĩ ndakena nĩ ndereti ĩrĩa twĩnayo, na ona kuona industry players thĩinĩ wa industry ya macani nĩ ũndũ mwega mũno. Rĩrĩa twathoma tweragwo agriculture nĩyo backbone ya bũrũri. Ngwĩciria senator nĩ egũtwĩra kana hau nĩho tũrĩ kana nĩ twacenjirie nĩ ũndũ wa ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa finance bill, o mwaka o mwaka nĩ tũgĩaga na kaũndũ kau, na nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tax policies ingĩ ikoragwo icetetwo na ingĩ nginya mĩaka. Nĩ tũrĩ medium term revenue tax policies iria ciugaga atĩ mĩaka ĩgũka ta ĩtatũ ũguo, magoti maya nĩmo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mekĩrĩtwo nĩgetha ma stabilize economy, na nĩgetha gũkorwo atĩ mũndũ ndaractukĩrwo atĩ hena ũndũ wacenjia. O mwaka o mwaka gũgakorwo na stability ya taxes. No tũkĩrora budget proposals iria cirekĩrirwo cia 4.7 trillion, na warora magoti marĩa mararogotwo about 2.7 2.9 trillion, the gap ĩyo ĩkoragwo ĩ nene to a level atĩ no gũkombirwo mbeca internally na externally. Nĩho hatũmaga ngwĩciria abangi a bills ici meciria atĩrĩrĩ, no tũcokacoke kũrĩa thĩiniĩ twethe mbeca ingĩ makĩria. Proposals iria ciĩkuo ciagĩrĩirwo nĩ kuongerera igoti rĩa about 120 billion cingĩthiĩ through. No rĩu nĩwona mathiaga makarora nĩ sector ĩrĩkũ tũrona ka tũtahutĩtie mũno. Nĩ tũronire bill ĩno ĩna sector ya mĩtumba, ĩna sector ya scrap metal, na nginya kuona atĩ ici affordable informal sectors ũkona nĩ irageria kũingĩrĩrwo mũno. Na nĩ twaigire economy itũ ĩranagwo nĩ informal sectors, about 70% informal sectors. Koguo thirikari ĩgeciria informal sectors aya nĩ no tũmarehe on board nĩgetha mahote kũrehe magoti. No informal sectors aya rĩ, nĩ andũ arĩkũ? Nĩ mama mboga, na no magũraga indo. At the end of the day nĩ ekũgũra mũtu, nĩ ekũgũra, ti atĩ ndarĩhaga igoti, nĩ ararĩha consumer tax, no nĩ arenda arĩhwo income tax na acoke arĩhe VAT, nĩcio arenda kũrehe. No consumer ĩno ya VAT, indo iria magũraga ciothe nĩ makoragwo makĩrĩha, no magakorwo nĩ marenda gũthiĩ kũrorwo kana no magĩũke in the tax bracket. Nĩ tũrarĩ na symposium ya tax recently, about 2 weeks ago, na andũ arĩa mararĩha magoti Kenya, especially the Medium Taxpayers Office na Large Taxpayers Office, nĩ 8500 companies. Bũrũri mũgima. Bũrũri mũgima, less than 10,000 companies nĩcio ciĩ ikĩro icio. Koguo magakorwo makiuga atĩrĩ, hena andũ aingĩ na gũkũ thĩ matarĩ marahota kũingĩra in the system. But on the other hand, hena atĩ informal sectors ici rĩ, nĩ ciagĩrĩirwo nacio no gũkũra kũrio. Koguo there is a catch. Mũndũ ũyũ rĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmũgũtha na magoti, tondũ na ningĩ nĩwe ũnyitĩrĩire economy ĩrĩa tũrarani. Koguo maũndũ no maingĩ, no ngwĩciria pressure ĩno ya gũ bridge gap ya budget na kĩrĩa kĩrarogotwo nĩkĩo kũgĩa na ma policies maya o hĩndĩ o hĩndĩ. The bad side is atĩ andũ aya matihotaga gũikaria industry players mamorie na marĩrĩrie ona Mũrona informal twĩke atĩa? Mũrona twĩke atĩ ona informal sectors ici cikĩigĩrĩrwo magoti rĩ, onao no magĩrĩirwo nĩ kũrehwo on board, ona andũ ta rĩu agricultural art mũkarĩrĩria ũndũ ũcio. No rĩu ũgakora maũndũ mau matiaragĩrĩrio tondũ hena pressure ya kũrogota mbeca handũ, koguo maũndũ mau magathiĩ mahĩtũkĩte na njĩra iria itagĩrĩire. Mheshimiwa, ũguo mũtaaramu witũ atarĩria haha, tũgĩthoma nĩ tugaga ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga witũ wa bũrũri, no ho tũrĩ nginya ũmũthĩ? No njuge nĩ twambire gũthenga nĩ ũndũ rĩrĩ, rĩrĩa woraga sector ta ya macani ĩrĩa ĩretagĩra Kenya birioni 100 ĩ mwaka rĩ, ndũngĩcoka uge nĩ backbone. Na ndĩrauga ũguo tondũ wanjũria kĩũria kĩu nĩ general. Nĩ ndakwĩra already nĩ ũraigua mathĩna arĩa mekwo macani-inĩ. Nĩũĩ arĩmi ma mũcere, mũthenya ũrĩa ũngĩ nĩ ũronaga tũkĩaria kũrĩa makĩreterwo mũcere menaguo, mũcere ũraumire kuma ciringi 85 mwaya nginya ciringi 60, ũretetwo duty free. Ũguo nĩ kuga tũrakũria arĩmi ma bũrũri wa nja arĩa mabetwo subsidy, tũkoraga ma Kenya. Wakora ni wakora ni maundu ta makabua ĩ, nĩ ũrĩigua kuna 5% tax yagĩrĩirwo nĩ gũkava kabua macani o arĩa na makondobia o rĩngĩ sector tũkoretwo nĩ ndĩronire bill ĩrĩa coffee bill ĩrĩa ndaretie nĩ bill ĩrarĩ gũkĩra. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩkũria bũrũri kana ũkũrie mũrĩmi ũkĩkaga kĩndũ gĩtagwo ũgĩtaxaga what you call primary agriculture. Rĩrĩa uga atĩ wathiĩ mũndũ ũrĩa wakũria ikondobia mũtumia mũkũrũ wathiĩ wamwĩkĩrĩra igoti, mũtumia ũrĩa ũratua macani kũu nĩ ime akĩgandaga magũrũ atũrĩte kũu, ũcoke uge nĩ wamũigĩra magoti 42 na ũrenda kũmuongerera mangĩ merĩ, nĩ kũmũraga ũramũraga. Pro ũngĩrora biũ rĩ, agriculture rĩ nĩ yatuĩkire devolved, onakorwo thirikari no ĩtigagwo na mbeca iria nyingĩ gũkũ igũrũ, no ũngĩrora kĩrĩa arĩa maproducaga, kĩrĩa maproducaga mabenefitaga na, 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 na kĩrĩa mabenefitaga nakĩo na mbeca iria ciĩkĩrwo thĩinĩ wa budget, both county na national government, ũgũkora zero. Ũria mũrĩmi wothe wa macani kana arĩ ona county government ya gwaka ĩkĩmũteithia ona ũguo, egũkwĩra ndarĩ ona. Na ti kuga macani matingĩtuĩka covered. Gũtirĩ bindi mũrĩmi wa macani angĩrwo nĩ gũtransporterwo macani for free atangĩkena. Ũngĩũria arĩmi arĩa na atongoria nĩ megũkwĩra, no gũtirĩ bindi mainvolve kana mateithagia. Despite agriculture being devolved, gwatuirwo kũrĩ arĩmi amwe matebata, no kwa arĩa ũringĩgua andũ no marabeo rĩngĩ tũcau na tũcaũ na thumu wa mbũri, no wakora maũndũ arĩa major mangĩnyitĩrĩrwo matinyitagĩrĩrwo. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, ngĩrĩkĩrĩria, mũcoki, ndũngĩnjĩra nĩ ũkorwo kuona waragania bũrũri ũyũ kũrĩ arĩmi mothe. Ũngĩrora mbeca ici iratinio mũrĩmi iretwo 0.8% levy rĩ, no kĩigua 50% ikũthiĩ mwena ũrĩkũ? No kĩigua kwĩna ingĩ iria tuĩke gũthiĩ infrastructure rĩ, ithĩi cia majani nginya ũmũthĩ itũra cithondekagĩra barabara ciao. Pati ĩno ya mbia matinio rĩ, mero mathi gũthondekerwo barabara rĩ, nĩwonaga ithĩi cia macani mena rori ciao methondekagĩra barabara ĩ. Wamatinia nĩkĩ ũrarega mathiĩ ona mbere na kwĩthondekera barabara ciao? Angĩkorwo nginya ndagĩka ĩno nĩmo methondekagĩra, angĩkorwo thirikari nĩ ĩremagwo nĩ gũthondekera andũ acio angĩ mothe barabara rĩ, yau yatunya andũ arĩa marebota nĩkĩ nĩketha ingĩrĩre. Na kĩũria kĩngĩ ngĩũria kĩa mũico, mũrĩmi wa igwa, mũrĩmi wa macani nĩ warenda kwamba gũtinio magoti ma gũthondekerwo barabara, arĩa angĩ marĩmaga mbembe rĩ, arĩa marĩithagia ng'ondu, makarĩithagia ngamĩra rĩ, nacio barabara ciao marĩtinagio kĩ nĩketha mathondekerwo? Iyo nĩyo ĩtagwo discrimination ya arĩmi. Mũrĩmi akĩigwo kando atuĩke gũtaxwo nĩketha ethondekagĩre barabara, no arĩmi acio angĩ, tondũ ũrĩmi nginya wa thamaki no ũrĩmi rĩ, makorwo marĩthondekagĩrwo from the exchequer o magoti arĩa mũrĩmi ũyũ atinio magoti meita erĩ, double taxation, arĩbĩre gũkũ na atinie athiĩ kũgũra cukari nduka, amwe mathondekerwo barabara, arĩa angĩ maikare. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yathamire na wenda kũmenya rĩ, rora mbeca iria ciĩkĩrwo thĩinĩ wa budget kana budget ĩno ĩroka ĩrĩa irathiĩ gũteithia arĩmi. Haya, igoti rĩu rĩganĩtio na icunjĩ, 50% kana nuthu ya igoti rĩrĩa rĩgũkorwo rĩkĩũnganio rĩu tũrarĩrĩria rĩa 0.8%. Kũratuĩka igoti rĩu rĩgũthiĩ harĩ kũiganania marĩhi ma mbeca iria ikinyagĩra mũrĩmi. Tũkorwo tũkĩmenya kana ũndũ ũcio nĩ ũhanĩkĩte. Gĩcunjĩ kĩa 20 kĩa mbeca ici ithiĩ harĩ ũthuthuria wa ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ gĩa 15, toguo mheshimiwa watarĩria ũhoro wĩgiĩ infrastructure kana waki. Ndikĩũĩ kana nĩ ihanĩkĩte, nĩ tũgũtarĩrio mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio. Na gĩcunjĩ gĩa 15 kĩthiĩ harĩ ũturi wa mawatho. Icio nĩcio mbeca iria irathiĩ kũrĩ rũhonge rwa Tea Board of Kenya. Reke twambe tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, tũthikĩrĩrie chairman na mũrĩmi ũrĩa marauga. Nĩ tũgũcoka tũcokererie mũkĩra ũyũ na ageni arĩa twĩ nao. Wambui. Nĩ ngatho mũno Mũcoki nĩ tondũ wa gũtũtwarithia ũguo, na ngwambĩrĩria nawe Bwana Wanyoike, na no nyende hihi ũtũtarĩrie gũkorwo atĩ nĩ ũrũgamĩrĩire gĩthĩi, arĩmi nĩ marataũkwo nĩ mawatho macio mararĩrĩrio, nĩ marakorwo makĩarĩrĩrio kana macio marehetwo? Wa mbere njuge arĩmi a gwakwa na arĩmi aingĩ a factory citũ cia Kenya, gũtirĩ mũrĩmi ũĩ ũhoro wa magoti macio, tondũ one, thirikari ũrĩa yekire nĩ matiekire kĩndũ gĩtagwo public participation, na ũcio nĩ thĩna tũkoretwo naguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ one, mũndũ wothe ũra participate thĩinĩ wa ũndũ nĩ kwagĩrĩirwo kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo public participation. Arĩmi maka participate, makamenya atĩrĩrĩ, he magoti na nĩ maraharĩrĩrio na nĩ megũka, nĩ mekũmakora. One, njuge o toguo mũheshimiwa oiga, magoti marĩa twĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa tea sector, toguo agweta, nĩ maingĩ, 42, na he magoti macio, he igoti rĩu rĩrarehirwo 0.8%, na ta Kiambu as a county hena igoti rĩahĩtũkirio kuo. rĩa 0.5 na nĩ ndĩronire factory ĩmwe ĩtũmĩirwo marũa nĩgetha ĩrĩhe magoti macio thĩinĩ wa county atĩ na nĩ magũthondeka bara. Rĩu thĩna ũrĩa tũkĩrĩ naguo ithuĩ tũrĩ arĩmi ona tũrĩ atongoria, mostly ithuĩ atongoria, tondũ arĩmi aitũ macokaga ithuĩ gũtũrora tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmanyitĩrĩire na makona hihi ta ithuĩ tarĩ ithuĩ rĩngĩ tũrahũthĩra mbeca ũru. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ kana niĩ hakwa ngoragwo ndũgamĩte hau on behalf ya mũrĩmi na kũgeria kũgitĩra indo cia mũrĩmi. Na ta ũguo mũhecimiwa oiga rĩ, ũhoro wa thoko rĩ, nĩ kĩndũ gĩtũ affectaga mũno tondũ nĩ tũ producaga cai mwega mostly in the east of Rift, cai mwega. Na nĩ ngwenda mũrore na statistics thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩu rĩa 0.8 rĩranjĩrĩirie na rĩranjĩrĩria kũruta wĩra. Andũ arĩa matũgũragĩra cai nĩ kũra marorire, marathiĩ amwe bũrũri wa Rwanda na Burundi na bũrũri marĩa mangĩ, tondũ cai ũrĩa wĩna kũrĩa rĩ, ndũrĩ na magoti. Na mostly andũ arĩa ningĩ maraffectirwo mũno nĩ andũ a kĩrĩma, and is very unfortunate tondũ thĩinĩ wa East of Rift nĩ tũĩ nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩruta cai ũrĩa mwega. One factory ta Rukuriri na Kathangariri na Mununga, factory icio nĩ producaga cai wega, no nĩ ngwenda gũkwĩra absorption yao thĩinĩ wa mweri ũyũ ndĩrakĩra kĩndũ 50%, tondũ arĩa matũgũragĩra cai marenda cai ũtarĩ na igoti. Na ũndũ ũrĩa scenario ĩrĩa ĩngĩ ĩyumĩrĩtie gatagatĩ-inĩ ka igoti rĩu kwanjia kũ implementwo nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa West of Rift, cai wao nĩ tondũ cost yao ĩ thĩ kũringana na ũrĩa cai ũkoragwo ũbangĩtwo. Rĩu andũ angĩ mara opt gũthiĩ kũgũra cai ũcio wa raithi. Rĩu koguo nĩgetha magerie gũkaba igoti rĩrĩ mekĩrĩirwo. No rĩu thĩna ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ a East twĩna thĩna mũnene, na nĩ mũnene, nĩ wega kũmenya ũguo. Na nĩ ndĩramenya mũhecimiwa nĩ aramenya, tondũ macani maitũ thĩinĩ wa thoko absorption ũguo iga tani makĩria ya 9,000 ikwamĩte kũrĩa Mombatha, na ũngĩcũthĩria macani macio maingĩ nĩ ma andũ arĩa a East na nĩo maproducaga cai wega. Koguo thĩinĩ wa thoko rĩu ona tũkĩroraga ũhoro wa quality, na quality no kinya tũmĩrore, tondũ mũrĩmi mũgũri at the end of the day endaga quality njega. Rĩu thĩna ũrĩa thĩna ũcio rĩu tũrĩ naguo rĩ, nĩ ũra affect tarĩ kũ marginalize regions. Na o toguo ndoiga, mũrĩmi wa macani, magoti maya ekĩrĩirwo nĩ magoti makoretwo makĩmahinyĩrĩria, makĩhinyĩrĩria na mostly thĩinĩ wa factory citũ. Na hau ngugĩte mbere ũhoro wa kĩndũ kĩa hĩndĩ ĩrĩa tũra produce cai, magoti macio nĩ matũhinyagĩrĩria mũno twĩta ithuĩ twĩta arĩmi na twĩta atongoria, na tũkarora tũkona atĩrĩ, thirikari nĩ ta ĩtara recognize mũrĩmi wa macani, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo mĩaka 2 kana 3 nĩ kwarĩ na mũrĩmi wa igwa kũrĩa Mumias na factory yao rĩngĩ nĩ yagwa, ĩgatwarĩrwo birioni ta 2 kana 3 nĩgetha ĩgerie gũkĩrio, no ithuĩ arĩmi a macani arĩa tũnyitĩrĩire economy rĩa Kenya, ũgakorerera nĩ gũcokwo tũracokwo na thutha nĩ ũndũ wa kuongererwo magoti. Njoke njarie njuge atĩrĩrĩ, KRA nĩ rĩu nĩ matagetete mũrĩmi we mwenyewe, na nĩ ũndũ unfortunate, very unfortunate, tondũ nĩ department ĩmwe ya thirikari matagetete mũndũ ũgwĩtwo mũrĩmi we mwenyewe, thengia wa magoti marĩa marĩhagwo, withholding tax na tax iria ingĩ iria irĩhagwo nĩ factory. Mũrĩmi atagetetwo na njĩra ĩno. Hena kĩndũ gĩtagwo eTIMS, na eTIMS nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ thĩinĩ wa system ya KRA ĩyo ĩgũgĩcokagia ũhoro wa returns cia magoti. Mũrĩmi ũyũ na hatirĩ ũndũ oi ũkoniĩ eTIMS, factory nĩyo ĩkoretwo ĩgĩkĩta ũhoro wa mĩkuĩre kana ũhoro wa taxes cia mũrĩmi ciothe. Rĩu factory ĩgagĩkorwo ĩrĩ na mũrigo na ĩkaigua atĩrĩrĩ, rĩu okorwo thirikari nĩ ĩgũkĩenda mbia rĩ, no ĩgĩthire kũrĩ mũrĩmi, tondũ wa mbere ithuĩ tũrĩ directors nĩ tũraremwo rĩu nĩ kũgitĩra, tondũ rĩu angĩkorwo thirikari yo nyene ĩgatũma department yayo nĩgetha kĩndũ gĩgwĩtwo kĩndũ mũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa arendia cai wake rĩ, arendwo atĩ endie na kĩndũ gĩtagwo invoice. It should be invoiced cai ũrĩa arendia, the green leaf, na rĩngĩ nĩ tũkiro tũnini twa macani. Rĩu rĩ, kuma hau rĩ, nĩ ũgũkorerera mũrĩmi atĩ a invoice factory, factory nayo rĩ ĩgakorwo hena magoti ĩratinia nĩgetha kĩndũ gĩgwĩtwo KRA yũke yoe igoti rĩu nĩgetha ĩingĩrie thĩinĩ wa akaunti ciarĩo. Na njuge atĩrĩrĩ, ũcio nĩ thĩna ũmwe twĩ naguo. Na niĩ nĩ ndĩracemanirie na andũ a KRA na ndĩramera arĩmi aitũ arĩa tũtungataga rĩ, they are very poor, very poor. Na no ũmenye na mheshimiwa nĩ ekũnyita ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ angĩrora factory ta iria ci kũrĩa a Kĩmunye, factory ta Ndima, arĩmi arĩa me kũu nĩ arĩmi marabatara tha. No hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi ũcio ageria kwĩinua na gacai kau gake rĩ, mũndũ wa igoti agoka na haha. Ũhoro wa eTIMS ĩgũkorwo ĩ challenge nene mũno, no nĩ njũĩ no ĩgũithie this sector na njĩra nene mũno, tondũ mũrĩmi no a boycott ũhoro wa macani, na angĩ boycott ũcio nĩ thĩna mũnene. Kuma hau rĩ, eTIMS ĩrenda atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũracokia magoti rĩ, mũrĩmi ũyũ tondũ ndangĩhota gũgĩcokia magoti rĩ, tũrendwo ithuĩ twĩ ta factory twĩkage kĩndũ gĩtagwo reverse, kũ reverse the invoice ĩrĩa ya kwendia green leaf, nĩgetha rĩu nake mũndũ wa KRA agoka thĩinĩ wa factory. Wakorwo ũtahingĩtie ũndũ ũcio rĩ, ũkehererio marũa. Rĩu koguo niĩ ndĩrona sector ĩno ĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno mũno mũno, tondũ rĩu mahĩndĩ ĩrĩa tũkũimwo marũa rĩ, it means arĩmi aitũ nĩ magagwa gũtwara macani mao. Aha, ngakĩhoka mũndũ ũgwĩtwo Regina nĩ gũkorwo agĩtũcokeria kana akĩgeria gwĩteithĩrĩria mũrĩmi gũkorwo agĩtaũkwo nĩ ũhoro ũcio ũkĩgiĩ magoti mau na ũhoro wĩgiĩ eTIMS. Twathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ mũcoki. No kwa ihinda rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ, no nyende wambe ũkorwo tũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mũrekora ta harĩa Wanyoike marekora, na arĩmi rĩ maroya ũndũ ũyũ atĩa? Ngwĩciria nĩ wega nĩ gũkorwo twĩna seneta mũthure na seneta wendete andũ na seneta wendete arĩmi othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na mheshimiwa Mĩrango Mũrango rĩ, aragia matagĩkuo, tondũ nĩwe mũndũ ũrĩa tũtigĩirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wa gũtetera mũrĩmi wa macani na mũrĩmi wa kahũa na wa mbembe. Mũrĩmi wa cai rĩ, nĩ kũigua araigua fununu nĩ kũrĩ magoti. Nyambe njĩkĩre andũ erĩ mahĩtia-inĩ, njĩkĩre directors ũrĩa thurĩte na njĩkĩre mũmbunge ũrĩa thurĩte, tondũ director rĩ, ndĩmũthurĩte nĩgetha aigua kaũndũ gekũhinyĩrĩria mũrĩmi rĩ, okĩre anjĩte, tondũ gũtirĩ mũrĩmi waregete kũrũgamia macani thikũ igĩrĩ nĩgetha thirikari ĩtũigue, no gũtirĩ mũrĩ director waugire. Koguo mũrĩmi rĩ, akĩrwo nĩ ararengwo ciringi 3 kana nĩ ciringi 2 rĩ, director ambĩte akagwa. Na ti director ũyũ wa theta, nĩ director arĩa othe arĩa othe tũthurĩte thĩinĩ wa mathurĩtwo. Bũrũri wa Kenya, tondũ rĩrĩa wĩrĩte mũrĩmi, rĩrĩa arengirwo kĩongo rĩ, rĩrĩa mũrĩmi atemirwo na ikia thari na thira nĩguo aramwĩra nĩ ekũragwo rĩ, ndũnamũteithia. Ũcio ũngĩ nĩ mũmbunge arĩa tũthurĩte. Nĩ twagĩire na thĩna mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mĩaka ĩno twĩ nayo 3, tondũ namba ĩmwe mũmbunge ndendaga kũmenwo nĩ president, mũmbunge ndendaga kũmenwo nĩ ambunge a Rift Valley, tondũ rĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma cai witũ wa Central ũkorwo nĩ cai ũrĩa mwega mũno, macoka ambunge aitũ manyitwo mĩgwate nĩ ambunge a Rift Valley, mahĩtũkia mũcwanda na wathiĩ thĩinĩ wa mbunge na mũrĩmi ambia kũrengwo magoti, tondũ nake mũmbunge witũ ũrĩa wĩ gũkũ gĩkũyũ-inĩ wĩra wake nĩ kũhang'ĩra nda. Ndigũkĩenda kuga ũguo, no gĩtũmi gĩa kwaga kwaria nĩ kũhũnio. No no mũhaka rita rĩrĩ mũrĩmi wa cai arore nĩkĩ arathura, tokoroka rũcinĩ ũgaikia kura. To niĩ mũmbunge witũ ndanjĩrĩte, ndiguĩte wa Nyĩrĩ warĩtie, ndiguĩte wa Kiambu warĩtie, njiguĩte o mĩrango nowe warĩtie ũhoro wa cai. Ũrĩa ũngĩ twarĩ nake watũtetagĩra rĩ, nĩ Gathoni wa Mũcomba, nĩ ombũkire rĩu ndaragia wa cai, rĩu aragia wa mboco na mbembe na njahĩ. Koguo mũrĩmi wa cai rĩ, atigĩtwo thĩna-inĩ. Ũũ nĩ director ndanamwĩra kwĩ magoti, ũũ nĩ mũmbunge ndanamwĩra kwĩ magoti, ũũ nĩ manager ũrĩa tũmũhe tũhete wĩra kũrĩa factory ndanamwĩra kwĩ magoti. Tondũ korwo twetirwo ithuĩ ta arĩmi twĩrwo tũtigũtua cai, na hĩndĩ ĩmwe rĩ, mwaka wa 2002 nĩguo ndathurĩtwo itinga rĩa Kanyenya-inĩ, na nginyagia rĩu ngoragwo kuo kuma 2002. Nĩ twagomire cai thikũ igĩrĩ hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ya president, former president Moi. Magirĩtie cai mũrĩmi, cai ume parastato, mũrĩmi atigwo na cai wake. Twambire kũrũgamia gĩthĩi kana Kenya yothe ĩkĩgoma, nĩgetha rĩrĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩraigua na gũtindĩkĩrĩrio nĩ kũgomwo na maandamano. Rĩu mũrĩmi ndagĩtirwo andamane, mũrĩmi ndagĩtirwo akĩrwo kwĩ magoti, mũrĩmi rĩu nĩ mũrage. Rĩu ũngĩcoka ũtwĩre ũratũteithia atĩa ũrĩ mũmbunge na director, na ti ũyũ, ũyũ nĩ chairman mwega. No arĩa tũthurĩte rĩ othe rĩ, gũtirĩ mũndũ werire mũrĩmi, na nĩ mahĩtia mũno kwaga kwĩra mũrĩmi nĩ harengwo magoti. To rĩu rĩ, No kũratuĩka nĩ kwarĩ na public participation. Ĩyo no ngayetirwo directors. Nĩ mwathire mwĩ mwe wa atongoria? Mũrĩmi rĩ, mũrĩmi athiaga mĩcemanio ĩrĩ, AGM na tũgetwo joint committee. Twetwo joint committee rĩ, tũgakĩrwo nĩ harĩ na watho ũrarehwo nĩ thirikari, mũkwenda twĩke atĩa? Rĩu tũronire marehete tũratathi twa gũcaina na kũu karĩ ngunguĩ na kũu gĩthaka-inĩ. Ndũngĩũka gũcainithia maratathi fake na kũu rĩrĩa cira ũhetũkire, rĩrĩa ũhoro twarirwo parliament, rĩrĩa ũhoro twarirwo magoti-inĩ, nĩguo ũroka na maratathi tũcaine. Mũrĩmi ũcio ndũnamũteithia. Mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ gũteithio mbere ya maũndũ macio mekĩkĩte, no ti rĩrĩa ũhoro ũhĩtanĩte. Koguo nĩ ngũigua makĩte mũno nĩ kũigua atĩ kwĩ magoti mangĩ tũkũruta tũterĩtwo. Ithuĩ tũtirĩ na ũru, no kĩrĩa tũkwenda kwĩra directors, kwagĩa na ũgwati nĩ mete arĩmi a macani mamatarĩrie gũtirĩ mũrĩmi wa cai ũregete gũtiga cai gĩkabũ, tondũ nĩ kaba tũngĩerirwo tũtige cai thikũ 3 na tũtikarengwo igoti. Tondũ rĩu rĩ, magoti 42 rĩ, ũcoke wongerwo mangĩ 3 rĩ, rĩu na thirĩ tũkũrĩha nakĩ? Na nĩ waigua mũndũ wa mbembe, korwo nĩ kwa mbembe kũhutie, korwo nĩ mbembe ihutĩtio kũrĩa gĩtari, ambunge a kũu mangĩrũrũmbũkĩte kũrũrũmbũka. Rĩu ithuĩ tũikarĩte ũguo, rĩu andũ no mũcere na mboco. Ndĩrona bwana Wanyũkĩ tũrenda gũcokia na sekondi ĩmwe tu. Ngũtarĩria njuge atĩrĩrĩ, he thĩna twagĩire na bũrũri ũyũ, na thĩna witũ nĩ atongoria, o toguo mũrĩmi ũyũ aroiga. Atongoria arĩa tũrĩ nao rĩ, aingĩ maroraga mwena wao. Tũraria atongoria a kĩbũrũri kana atongoria nginya othe, ithĩinĩ? Atongoria mostly ndikuga kanitha, tondũ a kanitha makoragwo marĩ ega. No atongoria arĩa tũkoretwo nao thĩinĩ wa okorwo nĩ wabunge aitũ, na still atongoria arĩa me thĩinĩ wa thirikari. O nĩ ngũririkana wega public participation ĩrĩa yetanirwo rĩ, nĩ arĩmi, he arĩmi macagũrirwo magĩtwarwo kũrĩa Nyĩrĩ, magĩthiĩ Nyĩrĩ. Na rĩrĩa mathire Nyĩrĩ rĩ, gũtiarĩ atĩ mathiĩ kũhĩtũkia, gwathire gũtaranĩrio ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka thĩinĩ wa sector ĩno, na nĩgetha na tũgwĩka atĩa nĩgetha tũ improve. Hagakorwo hena ũndũ ũngĩ ũhithĩtwo na haha thĩ. Na nĩ ngwenda gũtarĩria mũrĩmi ũyũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atongoria aitũ directors makoragwo manyitĩte mũrĩmi na njĩra nene mũno, and most of them they are suffering nĩ tondũ wa arĩmi. Tondũ wa kĩ? Thirikari yo nyene hĩndĩ ĩrĩa yatua gũ target okorwo nĩ ta magoti ta maya, ĩra target mũtongoria chairman wa factory. Ta rĩu rĩ, ithuĩ rĩ, Nĩ twaiguire tũtigũthiĩ, nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ tondũ nĩ twaiguire gũtiarĩ na public participation. We didn't participate wega ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu koguo rĩ, mũrĩmi ũyũ nĩ ngwenda kũmũtarĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũkwenda gũthiĩ igoti-inĩ rĩ, nĩ tũratwarĩire arĩmi aitũ maratathi macaine nĩgetha tũthiĩ igoti-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa cira ũrabairirwo rĩ, kũroimire order ĩngĩ kuma kũrĩ atongoria arĩa mekuo, akina PS na acio angĩ thĩinĩ wa sector itũ ya macani, maroiga cira ũcio weherio. Rĩu cira tondũ nĩ ũgũkĩeherio rĩ, githĩ ti kuga mũrĩmi ndarĩ na mũteteri? Na thirikari yo nyene yagĩrĩirwo kũrora angĩkorwo ndĩna kĩhoto gĩa gũ challenge ũndũ rĩ, ndiagĩrĩirwo kũbocwo njeherie cira, no njagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na cira ũcio nĩgetha nao njanji aitũ mathikĩrĩrie cira wakwa. Ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha Mũrango na Regina makorwo magĩtũtarĩria maũndũ marĩa arĩmi mangĩkorwo magĩũka namo mwena ũyũ. No kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho.